wewe mutangathi wa kameme kayo ka muingi ni Muthoni wa Kirumba aka Baby Top kana sweetheart wa Karaiko Master. We ndukaine maketi ya Kenya ingĩ arathire kũgũra kwa macinarĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua gĩcagi. Aroya baba wao nĩwe Roger ũyũ mũrona haha mũthakataki. We aramuoya rĩ aramũtwara mũkawa wa goro aramũgũranĩria maindo ma mamirioni ma mbeca, aramũgũrĩra nyamera ya goro taki. We kĩngwĩre amwendete taki atindaga akĩmũgweta mĩtambo-inĩ Roger baba wao. Aramũgũrĩra mama indo maratheka ndona haha ũrĩa mathekete gabica-inĩ gaka mararinda hamwe wakĩrumbĩrĩte baba wao. We aramũgũrĩra majuici matũ niĩ rĩ njĩtagwo Nyandarua Ngai kuma kũrĩa Nyandarua kwa Kirumba kũrĩa kwa mawaru na maboga tũrikana nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ